Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope. Mũthikĩrĩria wakwa, ũyũ nĩ mũtungatĩri Kĩmũhu, ũrĩa ũrakũrehera ndikũrita rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tamenya na ndĩrakũrehera ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ. Twacokia ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Andũ aitũ nĩ moĩ andũ nĩ maritire. Andũ nĩ maritire, na nĩkĩo tũrahoya Ngai twehererio kũrita. Maũndũ maingĩ nĩ mahĩtanĩte nĩ ũndũ wa kũrita. Kũrita nĩ kũũru gũkĩra ona gũkĩga. Koguo nĩkĩo tũragia Ngai atũteithie tũtikarite rĩngĩ. Tũtikarite rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, thĩinĩ wa gĩthaka gĩa kũrita rĩ, gĩtirĩ topic, tondũ ũrimũ ndũrĩ njĩra na ndũrĩ mũbango. Koguo mũndũ mũkĩgu kana mũritu arutagia ũhoro na kũndũ guothe, na nĩ ũndũ ũcio nake akĩenda gũteithio no ateithirio na njĩra ciothe. Koguo ndũkanecirie twĩna topic twĩ nayo, nĩ gwĩciria ũhoro wa kũrita, tũtikarite rĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũngiuga ndũrĩ mũritu nĩ kwĩhenia ũrehenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ, ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ waku, tondũ andũ hakuhĩ othe, tondũ andũ othe nĩ maritĩte na makanyihĩrwo nĩ ũũgĩ wa kuma kũrĩ Jehova. Na nĩkĩo tũhoyaga Ngai andũ matige kũrita, nĩgetha maũndũ maingĩ macoke ningĩ kwagĩra. Ta rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe ona tũtathiĩte na mbere. Mũndũ ũngĩ ndĩraririe nake aranjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri Kĩmũhu, niĩ tamenya ndingĩcoka na gũtũma mbeca Kenya atĩ njakĩrwo kanyũmba nĩ mũndũ, tondũ andũ rĩu nĩguo maragĩtũhenia, magatũhenia na gĩkĩ, tũkahenio na gĩkĩ. Haya, nĩ wega, tondũ ndekwenda gũtũma mbia nĩgetha itikaiywo. Nakuo gũkũ nakuo gwĩtagwo Amerika, ngakĩmwĩra naguo ũreka atĩa gũkũ? Gũkũ nakuo rĩ, rĩu gũkũ na tũtirĩ kinya maratathi ma gũikara gũkũ rĩ. Rĩu gũkũ nakuo gũtirĩ na ũhoro, ndangĩhota kũ invest. Rĩu ũgacoka ũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ndũkĩrĩ nyama-inĩ na ndũrĩ rũa-inĩ rĩ, na githĩ ndũkuona ũcio no ũrimũ wa mũthemba? Tondũ ũngĩkĩaga gũgĩkũria gũkũ rĩ, no wage gũkũria na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũkĩrĩ wakũ? Na ndũgũgĩtwara mbeca heaven. Rĩu koguo no mũhaka tũtue matua tũkĩmenyaga ũrĩa mahana, tũkarĩa na makoro na tũgĩkũa, no ndakũmenya we nĩ ũratũhenia, no 90% nĩ twahitha handũ. Kau ngauga nako no korimũ kangĩ, wetigĩra kũrĩwo, wetigĩra atĩ mbeca itika atĩ itikarĩwo, wahota gũthiĩ mathaa rĩngĩ magũkorerere. Rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ marĩtwa merĩ kana matatũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria tũtarĩ tũrakinya thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũndũ wa mbere, he kĩrĩtwa gĩtagwo Miss, Miss, na gĩkĩ gĩgĩtagwo Mrs, na he kĩngĩ gĩkagĩrwo M na gĩgekĩrwo stroke na S. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ atĩ Miss nĩ mũirĩtu ũrĩa ũtahikĩte, nayo Mrs nĩ mũirĩtu ũrĩa, mũirĩtu ũrĩa, rekei ndĩmwĩre, mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte na nĩ arenda kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũthuriwe. Koguo ongorwo wahikio nĩ Njoroge, ũkeĩta Mrs Njoroge. Ongorwo wahikio nĩ Oduori na wĩ Mũgĩkũyũ, ũgetwo Mrs Oduori. Wakorwo wahikio nĩ Mũmathai, ũgagĩtwo Mrs Parishine, o rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wakũhikia. Ona wahikio nĩ mũthũngũ, ĩtwo Mrs Brown kana Mrs Robert, o ũrĩa magĩtagwo marĩtwa mao. Nakĩo kĩu kĩngĩ kĩa MS nĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ, ena njagua, ena nyamũ igĩrĩ, no akorwo ahana ta mũirĩtu mũnyinyi Miss, na kũndũ kũngĩ ningĩ nĩ enda gwĩtwo Mrs. Ũcio nĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kũngĩhotekeka andũ matanahikania mambe matue matua ma kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ ũgwĩtwo Mrs kana ũgwĩtwo MS, tondũ Miss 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 nĩ wamba weherera, tondũ rĩu already nĩ wathiĩ kwa mũthuri guo. Ũngĩona andũ maikarĩte erĩ na ũmwe ena MS, mangĩkorwo mataiguithanĩtie, ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ mũritũ, either nĩ ũndũ wa inheritance itikanakuo, kana either nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ti decided gũikara na mũndũ ũcio wake. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũrore tũndũ tũtũ tũnini, tondũ tũndũ tũtũ tũnini tũcokaga kũrehe maũndũ manene thĩinĩ wa mũciĩ. Tuai matua. Ongorwo wĩ Mrs Kĩmũhu, wĩ Mrs Kĩmũhu. Ongorwo wĩ Mrs Ndegwa, wĩ Mrs Ndegwa. Tiga gwĩkĩra kaũndũ kangĩ gatagatĩ ka MS hau ũguo tũtaramenya kahana atĩa. Itua rĩa kĩhiko nĩ itua inene mũno, na rĩtuagwo nĩ andũ mateithĩtio nĩ Jehova. Typically rĩ, mũhiki rĩ, nĩ acenjagia rĩtwa rĩa kĩhingo ya kũhika, agetwo Mrs, na yakĩrĩkia kũhika agetwo Mrs. Na ĩyo nĩ kuonania atĩ nĩ mwanyitana na mũthuri waku, nĩgetha rĩu mũgĩtagwo Mr and Mrs. No ndũngĩta Mr and Miss ũguo hau ũguo, nĩ hokaga kaũndũ gatarĩ kega. Kau no kaũndũ kanini, na no karehe ũrimũ mũnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ, na gatũme rĩngĩ ona kĩhiko kĩage gũikarĩka wega, na kĩonagwo kĩrĩ o hamwe na gĩtirĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa marĩtwa ma kũnania mũndũ rĩrĩa mwahikania me bata mũno, me bata mũno. Mũndũ arĩkia kũhika, mũndũ arĩkia kũhikania, nĩ tũgĩaga na marĩtwa mahanaga nickname. Kũndũ kũngĩ athũngũ mametaga pet names. Pet name ti nyamũ cia gĩthaka iretwo, ti pet iretwo ũguo, nĩ marĩtwa marĩa maheagwo mũndũ nĩ ũndũ mwarĩkia gũcemania na mwaikarania, mũkaheana marĩtwa ma wendo, mũkaheana marĩtwa ma wendo. Andũ aingĩ meciragia weta mũndũ kĩrĩtwa kĩa wendo nĩ wagwa kĩroho. Acha, ndũgwĩte ũrĩ o kuo. Business ĩno nĩ yendaga nickname, pet names, na marĩtwa macio nĩ mega. Tarekei ndĩmũhe kamũhiano. Ta imagine ũingĩrĩte mũciĩ, ũkaigua mũthuri waku agwĩta babe, B A B E, babe. No menya o ndũkariganĩrwo, babe ti ũndũ ũmwe na baby. Baby ti ũndũ ũmwe, babe ti ũndũ ũmwe na baby. Niĩ ndĩrauga babe. Ũngĩtwo babe nĩ mũndũ waku rĩ, nĩ kuonania nĩ ara express ũhoro wa wendo, intimacy, ũhoro wa wendo, intimacy. Rĩu nĩ ũndũ ũcio agagwĩta marĩtwa macio ma babe, nĩmo mahũthagĩrwo mũno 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 mũndũ akĩonia wendo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Those nicknames are very very important to maintain a marriage, nĩgetha tũige kĩhiko gitũ kĩ alive. Kĩhiko gĩtigagwo alive nĩ mbeca, kana gũikara runda, kana gũikara na kũrĩa kũngĩ kĩmana kũrĩa rerai. Acha, kĩhiko kĩigagwo alive nĩ mabatithio maya ma marĩtwa macio metanagwo. Wĩte mũndũ waku babe, no amũhe irio cia kũrĩa. Tũrĩrwo nayo baby rĩ, no wĩte mũndũ waku baby, no baby mũno ĩtanagwo andũ marĩ bedroom. Rĩtwa rĩa baby, baby, B A B Y, rĩtanagwo mũno andũ mathiĩ bedroom, ũgakĩmwĩta my baby, no ndũngĩma my babe. My babe nĩ rĩtwa rĩa kũnanio rĩrĩa mwena kũu kũngĩ, kana mwena gũkũ nja. No mwakinya thĩinĩ wa bedroom, rĩtwa rĩrĩa rĩtanagio na mũndũ rĩa gũtũma kĩhiko kĩikare wega, kĩrũgame, rĩtagwo baby, my baby. Ũkamwĩta baby waku. Nĩ gũkĩrĩ marĩtwa mangĩ metanagwo na no mega, na ti kũgwo gwĩte. No wĩte mũndũ waku sweetheart. Nayo sweetheart rĩrĩa ũmwĩtĩte rĩ, is a very right hearted pet name, kĩrĩtwa kĩega mũno. Generally rĩ, kĩhũthagĩrwo nĩ andũ makĩnania andũ ao, my sweetheart, akĩnania mũndũ ũrĩa manyitanĩte nake. Nĩ ũndũ ũcio ndũkanecirie atĩ gwĩta mũndũ my sweetheart Atĩ kwaria ma nĩ ũkwenda mahoya ma tomba. Acha, gũtirĩ mahoya ũbatiĩ atĩ tondũ wa gwĩciria nĩ weta mũndũ waku sweetheart. Nĩ marĩtwa ma kũrugĩra kĩhiko nĩgetha kĩhiko gĩkorwo kĩna muoyo, nĩgetha kĩhiko gĩkorwo gĩikarĩte wega. Na nĩguo tũrauga mũndũ ũngĩkorwo agĩciria maũndũ ta macio, atĩ gwĩta mũndũ sweetheart kana kũmwĩta babe atĩ nĩ kũgwa mũgwĩte, acha. Tũraka kũmwĩra aca, tũmenye no gũkũra tũrakũra na kĩhiko-inĩ gitũ, tũgathiĩ tũkĩdiscoverga area ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ nĩ etaga mũndũ angel, no ũmwĩte mũraika wakwa. Gũtirĩ mahĩtia ma gwĩka gwĩta mũtumia waku angel, my angel. Gwĩta mũtumia waku my angel gũtirĩ na thĩna, tondũ ĩyo ĩronania ũrĩa e honest person, mũndũ mwĩhokeku, mũndũ mũhoreri, mũndũ ũikarĩte wega na thayũ mũingĩ. This is my angel, mũraika mwega wa thayũ ũtarĩ na mbara, mũraika mwega, mũraika mwega thĩinĩ wa mũciĩ, mũndũ honest, mũndũ peaceful, mũndũ kĩmore kĩa mũndũ mwĩte ũyũ nĩ mũraika, this is my angel. Marĩtwa macio nĩ makoragwo marĩ mega rĩrĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko gitũ, na nĩkĩo tũrauga tũtikũrita rĩngĩ atĩ kĩhiko gĩikarĩte gĩtarĩ na marĩtwa macio, o tũkiugaga no tũrĩ o barabara. Ngai atũteithie kũmenya baita ya marĩtwa macio. Andũ angĩ nĩ mathiaga mageta mũndũ my love na kana akamwĩta my lover. Manya maũndũ macio merĩ nĩ tofauti. No ũmwĩte my love kana ũmwĩte my lover. Ũngĩmwĩta my love, this is an affection term rĩrĩa andũ metanaga rĩrĩa me in love. Is a nĩ nyamũ njega mũno rĩrĩa mũretana an affection, rĩrĩa ũronania affection. Affection nĩ kũnyitana mũno na wendo. Rĩu no ũkĩmwĩte my love, na ũndũ ũcio ũmwĩtĩte my love ndũrĩ hingo ũrĩa ũragwa ũrĩ o raini. Pastor ndũrĩ, pastor ndũrĩ ũragwa, bishop ndũrĩ ũragwa, ũrĩ o raini, ithuĩ tũrĩ o raini. No nĩ wega gwĩta mũndũ karĩtwa kau ga kũmwĩta my love, tondũ nĩwe mwendo waku. Ona ũngĩmwĩta my lover gũtirĩ na thĩna, tondũ mahinda marĩa ũreta mũndũ my lover, my lover nĩ kũ-add ũra-add value thĩinĩ wa connection cianyu mũrĩ inyuerĩ. So there are so many things that we miss, tũmicaga thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. We call them marriage ingredients, iria ingĩtũma rĩngĩ mũikare wega. No ningĩ wathikĩrĩria mũndũ rĩ, tondũ akinyire gũkũ agĩtarĩrwo na kũrĩa kambĩ mũno, akĩũhĩga mũno, kana agĩtarwo kũndũ kũingĩ mũno, no akĩmiss point ya pet names iria iheanagwo nĩgetha mũndũ maikare wega na kĩhiko gĩake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mwega, Warĩkia, twarĩkia kũgĩa na kĩhiko, Ngai atũteithia andũ magĩe na kĩhiko, tondũ to mũhaka ũhike, no age kũhika na ti kũgwa ũgwĩte ũrĩ o raini. Tũngĩrĩkia kũgĩa na kĩhiko, nĩ wagĩa na mũthuri kana nĩ wagĩa na mũtumia, ma tũrerwo atĩrĩrĩ, no nginya twanjĩrĩria kũ explore the importance of mũndũ ũcio woka gwaku. Wanjĩrie what is the importance of your wife, Exploring what is important in your wife. Ũmenye atĩ mũndũ ũyũ ndarehe rĩ gũkũ rĩ, endete kĩ? Tũtaneciria gũthiĩ na mbere mũno kũrĩ ĩ mũndũ ũyũ kweri ũrokire gũkũ rĩ, interest yake ya mũtũrĩre nĩ kĩ? Endete kĩ ũyũ mũndũ, endete kĩ? Ũkamũstudy ta biology, ũkamũstudy na ti mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ, ũkamũstudy ũkamenya mũndũ ũyũ endete kĩ. Na ndagũthaitha, nĩ ũrĩmenya kĩrĩa endete. Warĩkia kũmenya kĩrĩa endete rĩ, that is the point of entry ya maintenance ya kĩhiko kĩanyu. Na you will discover rĩrĩa ũramũstudy ũguo, you will discover that you are more alike than different. You will realize that there are some differences gatagatĩ gaku na mwendo waku. Yes, they are there. Mũtirĩ atĩ ũguo parallel atĩ mwendete kĩndũ kĩmwe ũguo. No ndĩrerwo ngũririkanie atĩrĩrĩ, the things that are different in your in between you and your wife, they are less than the people that you are alike. than the things that you are like. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmi maũndũ marĩa mwĩ tofauti namo rĩ, inyuerĩ rĩ, nĩ manyinyi mangĩringithanio na maũndũ marĩa mwĩ sawa, maũndũ marĩa mũhanaine. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũngĩrĩkia kũmenya ũguo, mawega mangĩingĩra ma gũtũma mũcemanie rĩ, kĩhiko kĩu rĩ gĩtingĩihũra ũrimũ na gĩtirĩ hingo kĩngĩaga gũtũra hamwe. Mũcoke wona twarĩkia kũmenya ũguo, nĩ ũndũ wa tũũndũ tũu twĩrĩ tũtatũ tũtũmĩte tũkorwo twĩ different, rĩu ningĩ tuoe password ya Ngai tũmĩingĩrie thĩinĩ wa mũciĩ witũ, tuge atĩrĩrĩ, marriage is a union of two imperfect people, andũ arĩa matarĩ ega matuagwo ega nĩ ciugo igĩrĩ cia kuma kũrĩ Ngai, love and forgiveness. Love and forgiveness. Tũngĩaga kĩndũ gĩtagwo wendo na twage forgiveness, I am telling you, my brother, kĩhiko kĩu nĩ gĩgũtũritũhĩra, gĩgũtũritũhĩra, tondũ andũ aya erĩ ti perfect, no matuagwo perfect thĩinĩ wa kĩhiko kĩao nĩ ũndũ wa kũrekanĩra na nĩ ũndũ wa wendo. So I call that one, those two words, the password, the password ya kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩhiko. Try to find out what are the things that you are alike before you start condemning your spouse. Ũtananjĩrĩria kuga ĩno nĩ ngoma ya mũndũrũme wahikĩire, gũtirĩ ngoma wahikĩire. You are just taking the things that you are different, ũgaci amplifier, ũkariganĩrwo kwĩ maũndũ maingĩ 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 mũkoretwo mũhanaine. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũrĩthiĩ ũmenye rĩ, nĩ ũrĩmenya atĩ both of you, you have different dreams. Mũthuri na mũtumia matirotaga ũndũ ũmwe, o mũndũ arotaga iroto ciake, and you have different visions. Koguo nĩ igũrũ rĩaku kwamba kũmenya na gũtuĩria mahinda marĩa tũkugaga atĩ ũrani importance ya mũndũ ũrĩa mwĩ nake. Tũngĩkorwo nĩ kĩthiolojia, harĩa andũ makoragwo metagwo postulants. A postulant is someone who is seeking something, ũrenda kũmenya maũndũ maũndũ mũna arenda gwĩkĩrwo, we call him a postulant. Nakĩo kĩhiko-inĩ gitũ nĩ kũrĩ period ya postulant, period ya gũkorwo ũkĩmatha kũmenya mũndũ ũyũ ndĩ nake aikarĩte atĩa. Warĩkia kũmenya ũguo, kwĩ maũndũ mamwe itegũkũhitha, nĩ ngũkwĩra nĩ ũrĩmenya atĩ mũtirotaga ũndũ ũmwe. Kĩroto nĩ ũrĩkora we mũrarota something different na mũndũ waku ararota something different. That does not mean you are nĩ mworaga kĩhiko. It's only that mũmenye mũhũthĩre password ĩrĩa ya love and forgiveness, nĩgetha iroto ici igĩrĩ rĩ, nĩgetha ihote gũikara ina itikamũmithie thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Warĩkia kũmenya ũguo, wĩyũrie atĩrĩrĩ, what images do we have for our desired future? Twĩna kĩndũ twĩtaga rũciũ thĩinĩ wa kĩhiko gitũ? Ĩĩ, rũciũ, ĩĩ. What kind of image do we want to have for our desired future? In another word, we are calling for a vision. Do you have a vision for your family? Do you have a vision for your future? Rĩu tũgakĩũrania atĩrĩrĩ, what are these desires that we want to have? What are the images? Can you visualize the image ya future yako? Can you bring your future today and visualize it? Ũngĩkenda gũikara atĩa wakũra? Ũngĩkenda gũikara atĩa mahinda macio? Then if you can bring that vision, that image on the desk, then it will motivate you to do something today nĩ ũndũ wa rũciũ. Remember, I want to remind you, today is between yesterday and tomorrow. We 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 mũthuri, ndakwĩra ũmũthĩ wĩ gatagatĩ ka ira na rũciũ. Ũrĩa ũrekire ira nĩguo wakũhe ũmũthĩ, ũrĩa ũrekire ira nĩguo wakũhe ũmũthĩ. Indo iria ũraigĩte ikũmbĩ ira nĩcio irarĩwa ũmũthĩ, itigakĩgande. Nacio iria ũkũiga ikũmbĩ ũmũthĩ nĩcio ũkarĩa rũciũ. In another word, no tugire ira rĩ nĩ ceki ĩrutĩtwo mbeca, naguo ũmũthĩ nĩ mbeca baribari, naguo rũciũ rĩ rwaku, rũciũ rwaku, it is a post-dated check. Na no post-dated check mũndũ no athiĩ amĩkanjithie. Koguo ũhũthĩre ũmũthĩ wega, tondũ njuĩrĩ ĩrĩa Njuĩrĩ ĩrĩa njerũ ĩrĩaga ĩrĩa njirũ. Mũkwanjũ wa gũgatirithia wa gũtirithia ũkũrũ-inĩ rĩ, ũgũragwo njuĩrĩ ĩ njirũ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Ũkamenya nĩ ũkabatara mũkwanjũ, ũkamenya nĩ ũkabatara mũkwanjũ, ũkagũra mũkwanjũ rĩrĩa wĩna njuĩrĩ njirũ. Ti gũikara ũtekũmenya ũhoro wa rũciũ. Tugire tũndirimaga tofauti, iroto citũ nĩ cigĩrĩrwo metha igũrũ nĩgetha tũtikae ũyũ ndakae kũbaciu kĩroto gĩake na arore kĩroto gĩaku na mwana arore kĩroto gĩake. As a family nĩ twagĩrĩirwo kũmenya kĩroto gitũ kĩhana atĩa, na kwarĩrĩria ũhoro wa kĩroto kĩanyu ti gũkĩga, nĩ kũhĩga, no kwaga kwarĩrĩria nĩkuo kũrita, tondũ nĩ igacoka gũtũrĩa mahinda ma rũciũ makinya. Mahinda ma rũciũ makinya. Rĩu hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũrecũthĩrĩria ũkona nĩ atĩa rĩu ũikarĩte, nĩ ũrecũthĩrĩria ũkona nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka na ndũreka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ngwenda kũmwĩra rĩ, it is important that we identify, na ũthikĩrĩrie wega, identify people who are important in our marriage. Yeah? Ti andũ othe very important thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, ti andũ othe very important thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ti andũ othe very important thĩinĩ wa maica maku ona gwĩ ciana ciaku, but it is important you identify the people who are important in your life. Ũmenye nĩ ng'ania ingĩthiĩ kũhoya kĩrĩra. Na haha nĩ ngwenda kuga mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩthũkĩte na ĩkarita nĩ ũndũ wa andũ kũhoya kĩrĩra kwĩrĩ andũ arĩa matabatairie matabataranĩtie kũhoywo kĩrĩra, matabataranĩtie kũhoywo kĩrĩra. You have to know nĩ andũ arĩkũ ũkwĩ-identify nao ũngĩta important thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, tondũ ti andũ othe. Angĩ no makorwo arĩa ũreciria nĩ important actually ti important, na arĩa ũtigĩte na nja nĩo andũ very very important. Mũthikĩrĩria wakwa, tũrauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũtikũrita rĩngĩ, nĩ tũkũ-identify andũ mangĩhota gũtũteithia rĩrĩa kĩhiko gitũ kĩngĩhana ta gĩtanaikara wega. Nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, what do you call a good day thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku? When do you, nĩ rĩ ũngĩruta ũira kanitha-inĩ? Nĩ rĩ ũngĩruta ũira kanitha-inĩ uge nĩ ma I had a good day? Na ũngĩrwo enumerate maũndũ marĩa ũngiuga mega mahapenire nĩgetha ũtuĩke wĩna kĩhiko kĩega rĩ, mũthenya ũcio rĩ, mũthenya ndagweta, only one day, how do you describe a good day in thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku? Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, ũngĩenda kũmenya tũthuri tũrĩa tũkoretwo na a good night na tũthuri tũrĩa tũkoragwo na, nĩ ngwenda kũmwĩra mũtuĩrie wega, na ũcio nĩ ũndũ wĩkĩtwo research nĩ andũ aingĩ na nĩ ndĩwonete nani. Ũngĩona tũthuri tũrathiĩ tũkenete tũkenete tũgĩthiĩ kanitha na kamũkwanjũ tũkĩgeithagia andũ ovyo ovyo, kũu tũu tũthuri tũikarĩte wega mũno. Tũthiaga tũkĩgeithagia andũ o ũguo wholesale, gakora mũndũ nĩ atĩa rĩu, we nĩ kwega, ĩ ndathiĩ kanitha, gagathiĩ gagaikara kanitha gĩtĩ gĩa kerĩ nĩgetha gatige gĩtĩ kĩa mbere gĩ gĩtĩ gĩa tongoria. Ũngĩona athuri megũikara gĩtĩ gĩa kerĩ mbere kanitha-inĩ, andũ acio nĩ maraire wega. No tũthuri tũngĩkorwo tũikarĩte kĩũndũ kĩngĩ ovyo ovyo, ndakwĩra karutagia bunjo kinya mũciĩ, na gakinya kinya kambia gakanegenia andũ nĩ ũndũ wa Raila na Odi na ũrĩa na Ruto na Uhuru na kĩ maũndũ mothe ma siasa, gakathi gakĩnegenagia nĩ ũndũ nĩ kaimirwo ta Iva Leo gathome, gagathi kena bunjo nyingĩ mũno, na gathiĩ kanitha gaikaraga gĩtĩ gĩa thutha. Na atumia na arĩa akenu no ũkũmenya tondũ nĩ mahoyaga rwĩmbo kanitha-inĩ, magĩthiĩ mena kahoya rwĩmbo tondũ nĩ maraire wega, nĩ andũ akenu, mena a very good, they had a good night. Akĩhoya rwĩmbo, akaina rwĩmbo ona atoĩ, na akauga nĩ ekwenda kũinithio nĩ mũtumia ũmwe he nyina wa Ciko, no ũnyinithie rwĩmbo, no menya karenda kũgana maũndũ marĩa, maũndũ marĩa me gwake mũciĩ, maũndũ marĩa mega, agakĩina o rwĩmbo rũrĩa ekũigua ĩkũigua rwĩ rwega, Tondũ mũtumia ũcio nĩ araira handũ hega. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wa theru, gũtirĩ ũngĩ. Mũthuri wakwa rũgame. Anĩrĩre oige wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nawe ũgathiĩ kũmũinithia na gwaku tiguo kũhana. No ũyũ ona waigua akĩina rwĩmbo rũhana rwa kanitha, ũyũ nĩ mũthuri wake aratũgĩria. Na nĩkĩo njĩraga arĩ ithe witũ, actually mũndũ akwĩra ũmũinithie rwĩmbo amba wĩcirie kĩrĩ. Reke mũndũ aine rwĩmbo rwake arĩkie, tondũ nĩwe ũramenya araina nĩ ũndũ wa kĩ. Ũngĩ araina atĩ ũhoro wa mĩgũnda, na we mĩgũnda nĩ wakĩgũrire. Ũngĩ araina nĩ ũndũ wa ciana nĩ ithũkire, ciana ciaku ingĩrĩ njega. Mũndũ amenyerere rwĩmbo, rekei mũndũ aine rwĩmbo rwake. Ta rĩu nĩ nyendete niĩ kũina rwĩmbo rwĩragwo atĩ Kĩmũgũ wa Njirũ nĩ endete kũina rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe. Nĩatharire andũ atatũ mwaki-inĩ, na ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria ndigakuĩre kuo. Gacoka ngaina kĩngĩ, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndahoya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe ũrĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Rĩu gĩthiĩ ũnyinithie rwĩmbo rũu kanitha-inĩ. Ndũramenya maũndũ marĩa maratũma nyine ũguo, ndũramenya maũndũ marĩa maratũma, ndũramenya ndaikĩtio kũu nĩ ngoma, nĩ kũ ndaikĩtio nĩ ngoma. Nawe nĩ kũina ũraina, nawe ndũrĩ waikio kũndũ kũndũ wĩ ngoma, ũikĩrĩte wĩ happy happy, wĩna maũndũ maku mega. Rekei tũmenyerere nyĩmbo ũrĩa ihana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, amount of time that you spend together is very very important thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Andũ andũ onongorwo nĩ kũrĩ na ũhoro ũyũ wa kũruta mawĩra maingĩ, andũ mamenyerere gũkagĩa na gataimu ga gũikara together, tondũ kau no gatũme kĩhiko gĩtauma na muoyo kĩgĩe na muoyo. Rekei twĩrute gwetha mathaa. Mathaa nĩ gũkiriĩtwo makiriĩtagwo, na mathaa matikiriĩtagwo andũ matarĩ mũcemanio. I am praying that one day andũ nĩ marĩkorwo me very open to one another, maikare mũciĩ thĩ rĩrĩa mararĩa tũirio maikarĩte hau, marĩrĩrie ũhoro wa mahinda marĩa mangĩkorwo magĩikara hamwe, makarĩrĩria, mũkaria mwĩ hamwe, mũtarĩ na agenda atĩ ti ya haro mwĩ nayo, ti mbirũ mũragayana, no mũga create time ya mũthuri na mũtumia, mũgaikara handũ hamwe, mũkarĩanĩra hamwe, mũkanyua tũmaĩ twa macungwa hamwe, no twa ndimũ, mũgacoka mũkanyua gacai hamwe, na mũgacoka mũkaria hamwe, mũka visualize hamwe. Ũndũ ũcio wĩna bata mũno, na ndwendagwo nĩ andũ erĩ. Mũndũ ũmwe no akorwo ndarĩ na bata naguo, no nĩ kũbatiĩ na gũkorwo na ũmwe wanyu initiator wa ũhoro ũcio, tondũ ũngĩaga gũkorwo warĩrĩirio na njĩra njega, ũndũ ũcio no ũtũme maũndũ maitũ makwame na maikare ũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ndĩrenda gũkwĩra ũguo nĩ ũndũ nĩ njũĩ andũ aingĩ makoretwo moranĩtwo, na marĩkia kũranwo makahana strangers, matirĩ hingo magacoka kũgĩa na compatibility hĩndĩ ĩngĩ ya mũthemba. Na ũhoro wa ngwatanĩro ndauga ũguo in quote, ũgacoka na thĩ mũno, tondũ andũ acio matirahota kuonana na magakĩaria tũmaũndũ tũrĩa makĩrĩ natuo. Koguo nĩ gũkirĩtwo tũkirĩtagwo. Na rekei ndĩmwĩre, mũthenya ũcio nĩ ũkorwo wĩ karenda-inĩ yanyu, mũthenya wanyu wa kwaria maũndũ macio na kũrĩanĩra hamwe na kũgĩa na ngwatanĩro hamwe in quote, na gũkorwo mũikarĩte wega mũkenete. Rekei ũkorwo wĩ karenda-inĩ cianyu harĩa thĩinĩ wa bedroom, ũkorwo na karenda, na karenda ĩyo yandĩkwo wega atĩ these days nĩcio mũndũ atangĩoya mathaa, these days you are supposed to be together, nigetha mũkahota kũrĩmĩra na gũthondeka maũndũ marĩa mangĩkorwo mathũkĩte in the course of the week. Only one day, even one day per week, although we need more days than one day, no ningĩ kũngĩkorwo kiumia kĩgima gũtirĩ na mũthenya ũcio tũwĩtaga wa intimacy, then no tũkorwo tũgĩkwama thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Gũtiramakania kana ũrutaga wĩra ũrĩkũ, kana nĩ wa bengi, kana nĩ wa watchman, no nginya Ngai amũhe time ya gũ create time within that calendar, mũ create time ya gũkorwo mwĩ hamwe, nĩgetha tũrore maũndũ marĩa magĩrĩ thĩinĩ-inĩ witũ. Partnership with the other members of the family na community is also very important. Ndũkanagĩe na kĩhiko ugaga atĩrĩrĩ, ta menya niĩ ndimakaga niĩ nĩ ũhoro wa community, niĩ ndiendaga maũndũ ma andũ ũrĩa marauga, ona ndirĩ na bata na andũ, as long as I have food in my fridge kana hana ndariĩ, ndiramaka ũrĩa andũ mangiuga. Nĩ tũkinyĩte handũ tũmũririkanie nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na ngwatanĩro njega na andũ a community, andũ a community na friends, ona andũ a family yanyu. The fact that they are not as well up as you are, it does not matter, but you need to come together and talk together with them. Waigua mena ũndũ wa community rĩ, ũndũ ũcio nĩ wongagĩrĩra ngwatanĩro ya kĩhiko. Kĩhiko kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa community work together, tarĩu waigua kwĩna ũndũ, kwĩna ũhiki, mũgagĩthiĩ na mũtumia waku ũhiki ũcio, mũgathiĩ, ũmenye ũhiki ũcio mworaga nyoni ta ithatũ hamwe. Ũndũ wa mbere nĩ wa kũnyitania na andũ a community, na wa kerĩ nĩ wa kũnyitania makĩria na mwendwa waku, na wa gatatũ nĩ mwatuĩka participatory thĩinĩ wa ũhiki wa mũndũ ũcio. Koguo ũngĩkorwo na ũndũ wa community, ndũkaikare wĩ manicũrũ, ikara ũgĩthiaga maũndũ-inĩ macio ma community na nĩ megũtũteithia. Na nĩkĩo tugaga atĩ tũtikanagĩe na mũndũ ũgũtũtigithũkania na community itũ, He karwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ, ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ, mũtikanaremwo, mũkagĩa na ũgĩ nĩgetha mũtikanahotwo nĩ rũgendo. Andũ aitũ, rekei twĩcirie ũhoro wa kũnyitanĩra na community na family members na arata rĩrĩa mena maũndũ mao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, partnership with others thĩinĩ wa maũndũ is very important. What do I mean? Ongorwo wĩna itĩ nyingĩ gwaku, itĩ nyingĩ gwaku, na ũigue kwang'ania kwĩna mathiko kana nĩ makuĩrĩirwo, ova kũheana itĩ ciaku, ova kũheana thaburia yaku ĩrĩa nene, ova kũheana kanyamũ gaku karĩa wĩnako, nĩgetha ũkapatina na andũ arĩa me thĩinĩ wa community. Na wona weka ũguo rĩ, maũndũ macio nĩ matũmaga andũ ona ũndũ kũheana kinya indo ciaku kũrĩ andũ a community icokaga igoka ikarehe ngwatanĩro njega mũno gatagatĩ gaku na mũtumia waku. In fact, mũkagĩa na ũndũ wa kwaranĩria. Nyina wa ũrĩa nĩwamenya ng'ania nĩ makuĩrĩirwo, na ndauga atĩ itĩ iria citũ ciĩ kũrĩa basement rĩ, ndauga itwarwo nĩgetha makorwo nĩ cia gũikarĩra. You know, the moment you open up any conversation na mwendwa waku, it does not matter how it is, it is what we are requiring, it is what is being required, it is what is very important. No kũbury your head under the sand atĩ niĩ ndĩraugire ũyũ ndingĩmwarĩria, ũcio ndũngĩteithia kĩhiko gĩaku. Kwaga kwarĩria mũndũ gũtigũteithia kĩhiko gĩaku. Na reke ngwĩre, indo iria tũhetwo nĩ Ngai witũ tũngĩcihũthĩra wega, icio ndĩrathiĩ ngĩgwetaga, no itũme kinyagia kĩhiko gitũ nakĩo kĩhande wega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. He kaũndũ kangĩ ngwenda kũmwĩra. What is not acceptable thĩinĩ wa kĩhiko is what I call isolation. Isolation is not in any way a design ya gũtũma kĩhiko kĩagĩre. Rekei tũkorwo tũrũgamĩte wega na tũtigatuĩke andũ a kwĩ isolate na andũ arĩa angĩ. So let us mingle together rĩrĩa mena mawega, rĩrĩa mena maũru. Wathĩnja, tiga kũrĩa wĩ wika. Kĩhiko nĩ gĩteithagio kinya nĩ andũ makĩrĩanĩra. Andũ a itũra, ta menya mũtindĩte na andũ mũkĩrĩanĩra, marĩkia gũthiĩ ũrĩa mũgũtigwo mũkĩaria na mwendwa waku. So what we are trying to say, tũmenyerere tũndũ tũrĩa wonaga twĩ tũnini no tũtũme kĩhiko gitũ kĩrũgame, no tũme kĩhiko gitũ kĩrũgame. Tiga kwandarĩti rĩrĩa ũthĩnjĩte kagũkũ ũkĩhe mũndũ wa itũra. Mũndũ ũcio wa itũra reke agũcerere nĩgetha oke mũkaranĩria. Okorwo nĩ athuri marĩa erĩ makaria hihi ndeto cia atumia, na atumia macemania makaria ndeto cia athuri, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ũkamenya thĩna ũrĩa wĩ naguo gwaku, ndaimono ĩrĩa wĩ nayo gwaku ĩro in quote, noyo ndaimono ĩrĩa ĩna neighbor, nayo ndaimono ĩ kũrĩa kũngĩ, rĩu ũgakĩũmĩrĩria na ũkahota gũthiĩ rũgendo wega. Mũthuri, he kaũndũ ngwenda gũkũririkania, kana we mũtumia ũyũ, tondũ he kaũndũ ndĩraigua kangĩtũma kuonania ũrimũ wa mũthemba. Do not finish rũgano rwa mwendwa waku akĩheana. Rĩrĩa andũ mamũcereire kwanyu mũciĩ, Mũkĩaria ũhoro wa kũrĩa mwatũraga tene mũgĩthiĩ thukuru, ũrĩa hingo ya Taita Toweti marĩ mamĩnĩsta, tiga kũrĩkĩria mũtumia waku rũgano rwaku rĩrĩa rũgano rwake rĩrĩa kwĩna andũ haha. Ũguo nĩ kuonania nĩ wahikirie kĩrimũ gĩtangĩhota kũrĩkia rũgano. Do not finish your spouse's story. Reke mũndũ anjia kũheana karũgano arĩkie. If anything, you can only commend her, umwĩre rũgano rũu kaĩ nĩ rwatũteithia ĩ. You just support her, commend her, no ndũkauge atĩrĩ ona reke ngwĩre nĩ wariganĩrwo tũ hĩndĩ ĩyo gũtiathiaga ũguo. Tiga kũrĩkĩria mũndũ rũgano, anjĩrĩria rwaku kana ũtigane nake arĩkie, tondũ nĩwe ũrenda kũheana rũgano rũu. Ũcio no ũndũ ũngĩtũma tuonanie ũrimũ wa mũthemba. Na ageni mathiĩ, nĩ ũkũmenya rĩtwa rĩake rĩa gatagatĩ, nĩ ũkũmenya ta middle name yake nĩ ĩrĩkũ. Ũgũthomera ũguo ũikarĩrwo ta sturu na waikarĩrwo nĩ ũndũ wa kũrita kũrĩkĩria mũndũ rũgano rwake, na ndũneka atĩa, ndũnahota gwĩka kũrĩkia rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, put your spouse in the center ya maũndũ mothe. Put your spouse in the center of everything. Rekei ndĩmwĩre, rĩmwe nĩtwaragia tũũndũ tũmwe twĩ media-inĩ kinya mũndũ agakĩruta thiri ciake. Sometimes when I talk, rĩrĩa tũkwaria thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ ngĩragwo ngera mũtumia, my agenda in life is to make sure that mũtũrĩre waku nĩ mwaigua. Githĩ mwaigua nĩ ndanyihanyihia thauti? Tondũ ndanyihanyihia thauti hau, kamwĩra mũtũrĩre waku, mũtũrĩre ũrĩa ingĩenda nĩ atĩ thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ witũ, you will be a happy person. Ũndũ ũrĩa wothe ndĩrathugunda, ũndũ ũrĩa wothe wĩ meciria-inĩ makwa, ũndũ ũrĩa wothe ndĩrakorwo ngĩka, it does not matter. Na ndĩrenda support ya mũndũ, na ndĩrenda support ya my brothers, na ndĩrenda support ya mũndũ ũngĩ. The fact that we nĩwe mũtumia wakwa, my desire nĩ atĩ ũkĩrĩkĩrĩria rethi ũkũrũ-inĩ witũ, you will be a happy woman. It does not matter tũkũgera njĩra ĩrĩkũ. The end will have to justify the mean. Niĩ goal yakwa nĩ kũ make sure that you will have a happy and enjoyable old age thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gitũ. Ĩyo nĩyo goal yakwa. So I am doing a lot, I am doing a lot, I am doing a lot nĩgetha kuona atĩ kũrĩa rũciũ mũkũrũ-inĩ wake. Ũndũ ũmwe ndĩrekire nĩ atĩ niĩ ndingĩmwakĩra nyũmba ya ngoroba atĩ agakoma nyũmba ya ngoroba akoma. Ndingĩtĩkĩra, ndingĩaka nyũmba atĩ rumu yake ya gũkoma mahinda marĩa agakũra agathiĩ ngoroba-inĩ, tondũ rĩrĩ magũrũ matikamũreka kwambata na igũrũ. Koguo no nginya ngĩaka nyũmba njake nyamũ ĩtagwo farm house, wake nyũmba ya farm house. Ti atĩ ndũngĩthũra nyũmba ya ngoroba ta iria cianakwo na kũrĩa South C na South B, nĩ tũĩ no tũhote gwaka kana no wake, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkambata nyũmba icio nĩ ũrĩkũ? Na angĩkabatara gũgakuo na wheelchair rĩ, kana akuo nĩ kĩndũ kĩngĩ atekũigua wega rĩ, ngamũgĩra kũrĩa igũrũ atĩa? Akagĩrwo igũrũ atĩa? Rekei ndĩmwĩre tũndũ tũmwe, rũciũ rũroragwo ũmũthĩ. Koguo rĩ, tũrenda kuga atĩa? Let your spouse be the center of your life. Wĩciragie o ũndũ wa mũndũ waku ũmwe o ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa center ya maũndũ maku ũrĩa kwagĩrĩire. I remember sometimes tũgĩaka kanyũmba, ndaiguire onake ndĩ center-inĩ yake, tondũ anjĩrire na wake kanyũmba ka wabici. We ndũngĩhota gũikara ũtarĩ na computer na ũtarĩ na wabici yaku, because you need an office right in our house. So I had to do that. No nginya njĩke akamenya nĩ ona ndieciragia ũhoro ũcio, because I've been thinking of having an office maybe somewhere else. No we akona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ gũkũ tũrĩ rĩ, you need a prayer room, handũ ũngĩthiĩ ũhoe, handũ ũngĩthiĩ ũthome kiugo kĩa Ngai, handũ andũ mangĩtũcerera mũciĩ, ũngĩthiĩ ũikare kanyũmba-inĩ ta kau. What am I trying to say? Let your spouse be the center of your life. Na wona weka ũguo rĩ, ta menya ũrimũ mũingĩ nĩ ũgũthira. Mũtumia angĩmenya ũguo nĩguo ũreciria rĩ, onake nĩ egũkena aigue kwĩna security gũkũ. A good marriage rĩ, nĩ kũrĩa mũkoragwo na arata, having a friend, ũgakorwo mũndũ ũyũ waku ũmũtuĩte mũrata waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, be you know there's a difference having a friend and being a friend. In a good marriage, kĩhiko kĩega, it is when you have someone as your friend, nawe ũgakorwo wĩ mũrata wake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ mũthee na mwarĩ wa ithe witũ hau, ndũtue mũndũ ũcio nĩ mũrata waku. Nake wĩtue wĩ mũrata wake. Mũndũ ũcio ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, ta menya maũndũ nĩ mekwagĩra. Ũndũ wa gatatũ rĩ, make life fun. Tiga gũtua mũtũrĩre tarĩ thitima, atĩ wahutia handũ nĩ wahũrwo nĩ coko. Ĩkai mũtũrĩre wa kĩhiko nĩ ũkwenda fun, a lot of fun, a lot of fun. Na kĩhiko gĩtarĩ na fun na kĩndũ kĩhana wana rĩ, baba anjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, no ndikuona mũndũ agerera raini ĩyo, anjĩrire aya a nyũkwa rĩ, ngatiga kũmahũra tondũ mahũragwo every week, every weekend. Anyua njohi weekend no nginya amahũre ũmwe kana erĩ, tondũ arĩ wa atumia erĩ. Rĩu akiraga akanjĩra aya aya nyũkwa rĩ, ngatiga kũmahũra rĩrĩa ngakora makĩnjuka, mauge kĩrimũ gĩkĩ nĩ gĩgwĩka atĩa, nĩ gĩkũnjũraga. Rĩrĩa ngaigua makiuga kĩrimũ, manjĩta kĩrimũ, nĩguo ngamenya gũkũ rĩu nĩ njathanire na ndĩna atumia. No matarĩ maranjĩta kĩrimũ, ndirĩ ndagũra na wega gũkũ. You see now, ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩciragia ngona rĩngĩ tarĩ ũndũ negative, tondũ baba nĩ akĩhũraga atumia. Na reke ngwĩre, ona rĩu kĩhiko kĩrĩa twĩ nakĩo, ũtarĩ ũronania ũndũ ũhana ta ũrimũ thĩinĩ wa kĩhiko, tũtirĩ tũraikara wega. What do I mean? Mahinda ma intimacy na kũgĩa na ngwatanĩro na mũthuri na mũtumia, nĩ gũkũgĩa na maũndũ mahana ta ma wana, na ũtarĩ ũrĩa atĩ tiga wana, maũndũ matirĩ maroka wega. Koguo ndirauga twĩtwo ciana, ndirauga ũrume mũthuri ũmwĩte ahana mwana nĩ ũkũringwo, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ funny mekagwo thĩinĩ wa kĩhiko mahana tarĩ wana, na nĩ maũndũ me bata mũno. Ta kuona rĩngĩ nĩ aingĩra bathroom nawe ũkaingĩra, nĩ aingĩra shower nawe ũkaingĩra, mũinyue shower mũrĩ ithuĩ, ũkamwĩra ndiraigua ta ndĩrahota gwĩkumutha na thutha. Tũu nĩ tũndũ tiga nĩ egũkwĩra tiga wana, no reke ngwĩre ndũrĩ mũgũu wĩra-inĩ, wĩra-inĩ. Koguo rĩ, andũ aya tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩihũre a lot of fun, gĩkorwo na maũndũ funny funny funny, tũmaũndũ twega twega, na ndũrakĩruma mũndũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, what about dancing together? What about the dancing together? Andũ mahonoka monaga ta matangĩina hamwe, no no mũine, mũkaina mwĩ kanitha-inĩ, inai mũkaina mũkenete, ona gũtirĩ thĩna wa kũina mũroranĩte wega, mũkagoca watheru. Ona ũngĩmũnyita guoko mũkĩine, no wega mũine nyĩmbo cia kũgoca watheru. Dancing together is very important. Mwathi mohiki-inĩ gwatuĩka kwĩna nyĩmbo irainwo cia kũingĩria mũhiki, dance together, inai together. Tiga kuona ta atarĩ nyĩmbo njega, reke andũ maine nyĩmbo makĩrĩ hamwe. Athuri aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũina, ti kũina na volume, ti kũina na mwĩrĩ, nĩ maremirwo nĩ kũina na ndiũĩ kĩrĩa kĩamanyitire. Rekei tũinage kahora, tũkaina o hamwe, Tũkainai, tũkagĩa kũina tũrwĩmbo, tũrwĩmbo twega. Dance together. Have a place you can call home. There is a difference here, house, kũgĩa na house na kũgĩa na home. Mũthuri na mũtumia, what is wrong with sitting together and discussing kũgĩa na home? A home is very different from a house. Koguo rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩi twĩrute kũgĩa na a place you can call a home, kũndũ ũngĩta ũyũ nĩguo mũciĩ witũ, ũyũ nĩguo mũciĩ wa mbarĩ ya Kĩmũhu, ũyũ nĩguo mũciĩ wa Ngigĩ, ũyũ nĩguo mũciĩ wa Kamau, ũyũ nĩguo mũciĩ wa Ndũng'ũ, ũcio nĩguo mũciĩ wa ithe wa Ng'ania. Mũthuri wĩna nyũmba ndũrĩ na mũciĩ. Tũrenda tũkorwo na kamũciĩ, kamũciĩ ke bata. Who said a home? Ona athũngũ maugaga anga east west, home is always the best. Matiaugire east west, land is always the best, kana plot is always the best, kana rental houses are always the best. No, east west, home is always the best. Gwaka mũciĩ handũ gwakĩra tũgũkũ na tũgui twa gĩcenji, handũ hahana o kamũciĩ kũhana kababaĩ, kamũciĩ kega, kamũciĩ kamũciĩ o karĩa mũiguithanĩirie na mwendo waku. Na ndũgake mũciĩ ta ũrĩa wa Kĩmũhu, na ndũgake mũciĩ ta ũrĩa wa Ng'ania. Ĩhĩ, aka mũciĩ ũrĩa mũiguithanĩirie na mwendo waku, because you cannot bring another home in your home. Rekei twake mĩciĩ ĩrĩa tũiguithanĩirie, na mũciĩ ũcio nĩ ũkũrehe ngumo na ũgoci. Couples are happy when they are respected. Mũthuri na mũtumia nĩ makenaga rĩrĩa mahetwo gĩtĩo, lakini mũkĩheo gĩtĩo atĩa angĩkorwo inyuĩ mũtihete gĩtĩo? Hau he kaũndũ kangĩ ndona kega ka bata. Reke mũthuri na mũtumia twĩhe gĩtĩo. Wĩhe gĩtĩo na ũrĩa waragia, Wĩhe gĩtĩo na ũrĩa wĩhumbaga nguo, wĩhe gĩtĩo na ũrĩa ũigĩte mũciĩ waku, wĩhe gĩtĩo na ũrĩa ũigĩte mũtumia waku, wĩhe gĩtĩo na ũrĩa ũigĩte mũthuri waku. Tũngĩaga ũguo rĩ, tũtingĩrũgama wega. Couples are happy when they are respected. Couples are happy when they are respected. Mũtumia nĩ ũrĩ kawĩra ũrutaga mũciĩ, na mũtumia nĩ arĩ wĩra na nĩ na nĩ e wĩra ũtarutagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga mũtumia. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia abatiĩ kwenda mũthuri wake unconditionally. Ndũbatiĩ kũhe mũthuri waku condition ĩno. In a marriage, a man wants to be liked. Thĩinĩ wa kĩhiko, mũthuri ndarĩ ũndũ ũngĩ endaga tiga kwendwo. Endaga kwendwo, to be liked, to be loved and to be appreciated. Liked, loved and appreciated. O ta ũrĩa nake mũtumia endaga kwendwo na kũ appreciatwo. Ithuothe, nobody, gũtirĩ mũndũ ũtendete maũndũ macio. Koguo kĩhiko gĩtarĩ na kwendana na gĩtarĩ na kũ appreciatana, kĩhiko kĩu ti kĩega. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩ wendete kwendwo, orona niĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. We koguo kĩhiko nĩ kĩretia wendo na nĩ kĩretia kũ appreciatana. What do I mean kũ appreciatana? Ũngĩũka mũciĩ ũkore mũtumia ohetwo njuĩrĩ mũthemba atarohetwo ira, mwĩre aya, give her a compliment, mwĩre njuĩrĩ ĩyo nĩ njega mũno. Ũngĩona mũthuri waku enjetwo wega mũthenya ũcio, akenjwo wega, compliment. Na wone ehumbĩte tũkuo twega, tũkuo twega twega twega, just say, hey, you are very smart, compliment. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo gũtirĩ mũndũ ũtawendete thĩinĩ wa kĩhiko nĩ gũteithio, helping him. Mũtumia, you need to help him. Gũteithia ndiragweta nĩ gũteithia na njĩra ĩrĩkũ. Wahota gũteithia mũndũ ũmũhũrĩre nguo, wahota kũmũteithia ũmũrugĩre gĩkĩ, wahota kũmũteithia ũmwĩke maũndũ maya, no kĩhiko kĩihũrĩte gũteithania. Atĩ nĩ ngakũmbĩra mũgũteithia, nĩ ngũkũhe mũndũ wa gũgũteithagia. Kĩhiko is full of helping one another. So let us be good helpers in our marriage. Na ndũkanyihie kũheanaga, gũteithanagia. Rekei tũtuĩke andũ a gũteithania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ kũiga honor ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, keeping his her honor alive. Mũndũ nĩ arĩ honor yake thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa community. It can only be kept alive by his partner, the spouse. Rekei tũige honor cia mũndũ ũrĩa ũngĩ alive. Na to ũguo wika, we need to support our partners. We need to support each other. Tũtuĩke andũ a gũsupportana. Ũngĩkorwo ndũrasupport mũndũ waku in whatever endeavor he has, nĩ ũrahĩtia. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma tuonanie maũndũ matarĩ mega. Maũndũ nĩ tũthiĩte mũno rĩu, na nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno ma gũtũteithia, na ndĩramenya ona no ũrathiĩ ũnũmĩrĩire wega. Tũroka kuga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria, atĩ nĩ tũbatiĩ, thikĩrĩria, gũkorwo twĩ good supporter, good helper, na andũ a kwendana na kũ appreciatana. Tũngĩkorwo na maũndũ macio, kwĩ maũndũ mekwagĩra na kwĩ maũndũ megũthiĩ matũkenetie, tondũ nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Be available. Rĩrĩa mũndũ waku ena bata waku, ena maũndũ ena bata namo, be available. Availability is a value that ĩngĩaga thĩinĩ wa kĩhiko, kĩhiko gitũ nĩ gĩgũtũritũhĩra. Koguo nĩ tũramwĩra mũkoragwo mwĩ available, o mũndũ akoragwo arĩ available, na wona tweka ũguo kwa maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũhe mahinda mega. Mũthikĩrĩria wakwa, Niĩ ndĩramenya wega atĩ connection ĩno tũhetwo nĩ Jehova nĩ ĩgũtũteithia kwaga kũrita rĩngĩ, nĩgetha tũhote kwarahũra kĩhiko gitũ, tũhote gũkĩiga na njĩra njega, na twakĩiga wega kanitha witũ nĩ ũkũrũgama wega, twakĩiga wega bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta the nuclear family ĩrũgamĩtio nĩ Jehova na njĩra njega, tondũ ĩkũrũgamia matũra na ĩrũgamie MCA kĩrĩa ĩtagwo county na ĩrũgamie kũrĩa kũngĩ guothe, tondũ kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega nĩ mũthuri na mũtumia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogathwo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, maũndũ mothe nĩ mega kũrĩ andũ arĩa makwendete. Twaiga ihiko citũ moko-inĩ maku Ngai, twaiga athuri aitũ na atumia moko-inĩ maku, twaiga ciana citũ moko-inĩ maku Ngai. Twauga tũtikũrita rĩngĩ Jehova, twarahũre na ũgĩ wa kuma igũrũ. Tũngĩkorwo Mwathani tũhĩtĩtie njĩra, tũcokie njĩra. Rĩtwa rĩaku Baba witũ rĩrogathwo. We worship you God and we bless you, for it is in Jesus name we do pray and believe. Amen, amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.